Thirikari ya kaunti ya Laikipia unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa irio na ũrĩmi ũrũmwe-inĩ wa kĩmabũrũri rwa FAO nĩ mambĩtie kũheana matangi ma maĩ mathukuru-inĩ ma kaunti ya Laikipia marĩ na muoroto wa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa maĩ matheru. Twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mũthenya mũnene tũka kwarĩrĩria ũhoro wa maĩ. Maĩ nĩ tũĩ nĩ muoyo, water is life, na leo tũrĩ na macukuru maingĩ mũno marĩa tũrenda kwambĩrĩria kũhe matangi ma maĩ muthenya wa ũmũthĩ as a way ya kwambĩrĩria mũradi ũyũ wa gũsupply matangi kana promote water harvesting. Ikereka rĩa mbere matangi 20 nĩ maheanĩtwo taũni-inĩ ya Rumuruti kũrĩa gavana wa Laikipia Joshua Irungu na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya maĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka Rift Valley Mathenge Ndiritu arĩa maheanĩte matangi maya. Njĩra ĩno tũreka ũguo nĩ ũndũ wa promote ũgethi wa maĩ kuma mabati-inĩ marĩa ma nyũmba iria ciothe kana hall kana irathi iria ciothe tũkoragwo tũgĩaka, na njĩra ĩmwe twarĩkanĩra tũkũnyitanĩra Central Rift Valley na ikĩo mũthenya wa ũmũthĩ ona twĩ nao hamwe na ashikadau wengine. Gavana Irungu augĩte mathukuru marĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo nĩmo makũigwo mũhari-inĩ wa mbere wa kwamũkĩra matangi maya ma lita 10,000 amu gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo kĩgũmĩirwo mũno nĩ wagi wa maĩ. Macukuru macio mothe including nginya ona ingĩ itarĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ma representwo nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmahe matangi 20 ma lita 10,000 marĩa tũteithĩrĩirio tũnyitanĩte hamwe na andũ metagwo FAO, that is Food Agriculture Organization. Arĩa magunĩkĩte na matangi maya nĩ matarĩirie ũrĩa magũkorwo marĩ ma kĩguni mathukuru-inĩ mao, kuona arutwo nĩ mabataraga maĩ maingĩ ma kũnyua hamwe na mahũthĩro rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Nĩ tũrakena mũno na tũkaigua tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe matangi na nĩ gũtũhe mwĩhoko atĩ rũciũ rwitũ nĩ rũkagĩrĩra, tondũ ciana citũ nĩ cikoragwo na thĩna mũno ona wa maĩ ma kũnyua, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga maĩ ma kũnyua, tondũ marĩa nĩ manyotaga. Na ndakwĩra wĩna ciana 300, 4, 5 na 6 ta njorua, nĩ tũramenya maĩ marĩa ciana icio nyua nĩ maingĩ gũkĩra marĩa mahũthagĩrwo kũruga. Oho nĩ ongereire atĩ mathukuru marĩa makũgunĩka na matangi maya nĩmo magũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũgathĩka njĩra cia kũgetha maĩ ma mbura mabati-inĩ mamerekeire matangi-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.